Atiriri kwina mushene we guku nenda-ini ate Mercedes ni oiwo ate shironi ya Mercedes yake ni oya ate askofu ito ni atunywo Mercedes ohoro yo no ama kana no ama heni ohoro gi wakoro okiumira guku nenda-ini ate kanitha witoi wakitwo iguru kana kanitha ucio wakitwo broti-ini ya Shiro na Shiro areiru athece nja atheca nja egutheca nja na broti yake kana kanitha wageirwo kuma nja broti kana broti ekuma nja wa kanitha kana kanitha wathiete hau atiriri mishine no yeri ni ama kana adu no guthukiriria marathukiriria Mercedes kuoyo ne Shiro te askofu ndari nayo ate kanitha wakito iguru wa broti ya Shiro na Shiro areiru athece nja kai ai ma igoro tugakinya turia no gumuno sade maitho mothe me bypass but anyway it is what it is man but gaini ateithie todo hena maundu mathia na mbere hena maundu monekanaga hena maundu mokaga maundu makaritoha muno ne wega kwimenyerera na kumenyera maundu mare mothe mundu areka anything you do everything you menya ne kuri repercussions maundu maya nenda-ini tutingemenya uhoro wa mwega tutingemenya oma ya maundu maya but time will tell no ningi never trust anyone uwo ni wogo mwira tukana trust mundu wihokera mundu maundu whenever you want to start something let kafa o take time no udoshio ohigie we mwenyewe dugategemere andu angi andu aria urategemera no magufail no kugitegemera andu maundu-ini maku Docio urategemera tondu marona maguteithia muno maihurwo ni mwitio ukaremwo ukumera mathece nja atia na nio matumite ukowe hau uri na ringi indo iria weho kindu kiria wikio ni indo ciao wiguru wa kindu kiao riwe tiwega kwihoka andu it's better you take time rather than maundu mathina ihenya then ucokio na thutha it's better you take time kwina andu mangiuka guteithia but it's good to know maguteithia mena ngoro ihuana atia hihi ndugu imwe na mundu ucio araguteithia before umutrust muno umutrustre jina kiria arakunengera ati kuona kio ndugu iyo ni ya uma kana ni ndugu engiuka ithukie maundu atiriri mundu angi guteithia fulana yake akwa ni aguteithia tigo kuhe fulana eo no agereiru ono kimekira ugakorwo very careful tondu ingo ya mbura mundu ucio no ke agwitie mundu no kuhe kigoti no ke ndaguteithia no guteithio ti kuheo hena mundu ungi kuhe kigoti hingo ya mbura yakinya magwitie it's good tumenyerere ndauo kafo take time before wakwaete kigoti keu it's good you take time you sacrifice wabi ohorwo
nĩ heho wĩna t-shirt ĩyo wĩna shati ĩyo nawe hingo ũkagũra kĩgoti kĩu gĩgakorwo gĩaku permanent. It doesn't matter how long it will take. Nakĩo kĩgoti kĩu gĩakorwo gĩaku permanent, gũtirĩ mũndũ ũgakũria no ĩkĩ ũrĩa ũngĩenda gwĩka kĩ nakĩo. No hingo ũkwĩhoka mũndũ atĩ nĩakũhe nawe relax atĩ wĩna kĩndũ kĩu na ti gĩaku nĩ gĩa kũheo. Ona ti kũheo nĩ gũteithio. Hena kĩndũ ũngĩheo na kũheo kũu kuona ta gũteithio tondũ kĩ mũtiandĩkanĩire maratathi kana mũtirĩ na agreement njega atĩ ndakũhe gĩa biũ. Hatarĩ na agreement yo njega nĩwe wĩika wĩhũgĩte tondũ mũndũ noke akũgarũrũke in the time of need. No nĩ ngwenda mũno mũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩma Mercedes nĩ gũthiĩ thiĩte kana nĩ mũhuhu ũtarĩ na magũrũ? Nĩma kanitha witũ wakĩtwo igũrũ rĩa bloti yene kana nĩ ũhoro ũtarĩ na magũrũ? Tondũ ningĩ ti wega gũtambia maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ, na ti wega kwaria maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Lakini Waswahili walisema lisemalo lipo na kama lipo linjiani laja. Thĩinĩ wa maũndũ mothe makoretwo magĩtrend wiki ĩno sijui ũhoro wa Ashirũ kĩa bar akagũthiria atĩa ũhoro ũyũ ũrawona atĩa? Ũhoro ũyũ ũrona wĩikaire atĩa? Maũndũ maya ũrona mekũrora mwerekero ũrĩkũ? Na anga gũtikarĩte wega? Ũrona haha hena ũtheri kana hatirĩ na ũtheri? Let's be honest with each other. We nĩ ũrona ũtheri kana hatirĩ na ũtheri? Nĩ mũrona ndima ĩgĩũka very soon? Hihi ũkwenderea gũikara atĩa kana gũikara atĩa? Maũndũ maya wenderea gũikara atĩa? Ti kwega na andũ matithiĩte wega na gũtikarĩte wega na ti gũtheke tondũ kwĩna ũhinga na ũhinga ũyũ wothe nĩ ũronekana, na ũhinga ũyũ wothe ũkĩonekanaga no ũke kũripũke kĩũndũ gĩtarĩ kĩega, na kĩũndũ kĩu kĩaripũka hena mũndũ gĩgũtiga matawa-inĩ. Kĩo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ladies and gentlemen, maũndũ maya nĩ maritũ no nĩ tũhoere kanitha ndũgagĩũke kũ affectwo nĩ maũndũ maya. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Maũndũ manyu marĩkũ thĩinĩ wa comment section na mũcomment. It is what it is, ladies and gentlemen.